Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra ũrũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ, tũũra ũrũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũrotũũra ũmarũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wetano. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitane hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na ma na roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, rĩbacikarabayande mũcikarabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩhia twaneka, aya Ngai cianacinamĩrĩra rebacekaramayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtagwo atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩre kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, Athamaki maigue. arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Yahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Twagwĩtigĩra mũno. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene. Maigire ngai ya mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Rekei tũtherie gĩikaro gĩkĩ, na twatheria gĩikaro gĩkĩ, ũreke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. We nĩwe ũtũthambagia na ũgatũtheria, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũmaga tũkinyanĩre wega-inĩ waku, na tũkinyanĩre kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru na rĩrĩa rĩrĩ hinya, ndambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ ũhoti, ndanenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ndoiga wĩ Ngai. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi mawĩhia na mawaganu make. Ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũcemanie ho, twarie na tũigue mũgambo waku. Nĩ tũgũthikĩrĩria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ngũtĩithie na ngũgocithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo Amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega tũgaikara tũkĩririkanagio ũhoro wa monthly prayers, na nĩ ndona arĩ wega twĩkĩrwo promo ĩyo nĩgetha tũikare tũkĩririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mweri wa gatano, na gũkinyĩria hau ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no egũthiĩ na mbere na gũtũririkana. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ na niĩ ndatinda na thayũ kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũnjereire na manjeragĩra Njatha-inĩ, na arĩa angĩ othe tũbanganĩte next week. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa airĩtu atatũ mahonokire, Ngai arogocwo mũno, na nĩ airĩtu anyinyi, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũrahonokania, na ngaga nganja na mahoya marĩa twĩ namo, na tũtiandĩkĩirwo haha twĩ thikũ ya kaigana, no nĩ njũĩ no tũgũkĩandĩkĩrwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na tũgatambĩrĩra references cigana ũna iria ndamũhete ũhoro wacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa gĩkuũ thĩinĩ wa raini ya gatatũ na raini ya kana thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 raini ya gatatũ na raini ya kana. Ũhoro wa ironda iria thũku nĩ tũhutangĩtie hanini, na nĩ njũĩ wĩna idea yacio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũgataũkwo ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ tondũ nĩ Ngai, na Ngai nĩwe ũtũhete ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Nĩ Ngai wĩ muoyo, Ngai witũ ti mũkuũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Na thĩinĩ wa thĩ na matu-inĩ guothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Ona araika arĩa mamũinamagĩrĩra mathaa marĩ mothe gũtirĩ wĩringithanagia nake tondũ nĩ mũtheru. Nĩ harĩ kĩũria ngũrĩtio ũhoro wa kũnunga thakame nĩ ndagwetete, na nĩ kũrĩ andũ marequestĩte tũkorwo tũgĩcokera kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marequestĩte ũhoro wa gĩcicio kĩa ndaimono, kũrĩ andũ marequestĩte ũhoro wa kũnunga thakame, kũrĩ andũ marequestĩte he mũrũ wa ithe witũ ũtarĩ ũraiganĩra na ũhoro wa kũgũrĩria 14 kamũraini, ndika karĩ kamũraini, nĩ kamũraini ga 13. Anjĩra ũndũ ũcio no ũramũtanga, no nĩ egũthiĩ akĩ-understandaga kahora kahora. Ndiendaga gũthinĩkania mũndũ tondũ ona ithuĩ rĩrĩa tũtoĩ Ngai no atũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno tondũ ndarĩ understand atĩrĩrĩ. Ta reke njoke na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrio 14 kamũraini ga 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ. Ũhoro nĩ ũgiĩte buratha ũyũ mũno, na twaragia nake kanjĩra njokerera rĩngĩ na ndũkanoge. Arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo ũhoro ũcio nĩguo mũgiaga. Agakĩũria atĩrĩrĩ, roho mũtheru a confirm gĩkuũ nĩkĩ? Na niĩ ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, a confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa athingu, kĩa anabii, gĩa atũmwo. Bwana asifiwe sana. Na kĩa andũ arĩa Ngai endete. Rĩu ndĩrabocwo kũmwĩra atĩrĩrĩ, roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa mũmaraya nĩgetha akĩgerie kũnyita. Roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa mũragani. Roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa ageri ngero. Ndara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa marutaga magongona marĩa matagocithagia Ngai wa Isiraeli. Ndamwĩra roho mũtheru aragocithia kana ara confirm gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũikarĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ndamwĩra ta rĩu gĩkuũ kĩa Danieli gĩa confirmirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ kũhurũka ahurũkire wĩra mũritũ wa kũgiana nao. Agianĩte na mũthamaki Nebukadinesaru, na Danieli akorirwo mothamaki-inĩ mana. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte nĩ matatũ na ti matatũ, no ũrĩa kanua gagĩterethaga. Akorirwo mothamaki-inĩ mana o ũtungata-inĩ ũmwe, mũthamaki na meciria make, ũyũ na meciria make, na ũyũ na meciria make, na ũyũ na meciria make. No meciria ma mũndũ wa Ngai no mamwe, tondũ roho mũtheru wa Ngai no ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩgeria gũkĩmũtarĩria. Ndamwĩra andũ acio nĩ kũhurũka mahurũkire mawĩra maritũ. Ndamwĩra Danieli akorirwo e anda ũthamaki wa mothamaki mana, agĩkorwo e thĩinĩ wa ũthamaki wa Nebukadinesaru harĩa ambĩrĩirie kũmenyekera. Nyendaga kwaria kuma harĩa ambĩrĩirie kũmenyekera. Agĩkorwo e thĩinĩ wa mũthamaki Belisazaru, mũriũ wa Nebukadinesaru. Na haha ũririkane mũno, andũ aingĩ nĩ mahĩtithanagia. Ti Nebukadinesaru wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ mene mene tekel. Tondũ nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria nĩ ira kana nĩ rĩ, he mũthenya ndĩrorĩtio kĩũria kĩu na ndĩrakĩmahe maandĩko, ndĩramera ti Nebukadinesaru, nĩ mũriũ wa Nebukadinesaru wetagwo Belitesazaru wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ mene mene tekel. Na ũthamaki ũcio Danieli arĩ o thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Dario, Danieli arĩ o thĩinĩ waguo. Na ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Kurusu arĩ o thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tondũ wa o mũthamaki okaga na ũthamaki wake na wathani wake na wabici yake. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ ũkaga akarekereria kanitha, nĩ kũrĩ ũkaga akanyita kanitha mĩgwate, nĩ kũrĩ ũkaga agetua nĩ mũhonoku na agetua nĩ mwega mũno, nĩ kũrĩ ũkaga agatuĩka mũrebi, ũrĩa ũngĩ agatuĩka wa kũiya tũindo twene. Ũguo noguo gũgĩthiaga thĩ ĩno ya Ngai. Na nĩguo thĩ ĩno ĩtariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe Danieli no onaga. Rĩu ihinda rĩake rĩa gũkua rĩakinya nĩ kũhurũka, roho aga confirm gĩkuũ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũndũ ũyũ nĩtũwarĩtie na tũtigũgĩcoka na thutha mũno. Ũguo mũrũ wa Ithe witũ nĩ ũgũthiĩ ũkĩiganagĩra o kahora o kahora. Na mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Thimo riugaga. Ũguo mũndũ ũrenda kũmenya nĩ mũndũ wendete gũtarwo, no mũndũ ũthũire kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũngĩkona mũndũ ũtendete kwĩrwo na mũndũ ũtendete gũtarwo, ũkamenya ũcio biũ biũ, ũkeihũrĩria ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, tondũ tiwe ũgĩtĩte ũguo, nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo mwendi kũmenya endaga gũtarwo kahora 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 nginya onake agakinyanĩra. Ta rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũiguaga ona mũndũ akĩrutana, ũkaigua na huyo mtu ameiva, mũndũ ũcio e sawa ũrutani-inĩ. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wonaga nĩ gũ-strain. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wonaga nĩ kĩheo. Andũ acio othe no nginya ũthiĩ ũkĩmakũranaga, ũkĩmakũranaga, ũkĩmakũranaga. Na nĩ kũrĩ angĩ metagwo copy pasting. Matinogaga o, ona nĩ gwĩciria, metagĩrĩrwo mecirĩrie, ũmahe idea, nĩgetha mabũrũ nacio. Na nĩkĩo wonaga ona marĩtwa ta maya nĩ maiyagwo mũno Theophilus. Nĩ kũrĩ andũ Kenya maturagwo nĩ gwĩciria ũhoro wa gwetha marĩtwa. Na andũ acio matwaranagwo nao kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rĩu tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa gĩkuũ, na gĩkuũ gĩkĩ ndĩrenda twarie ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ũhoro tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta reke ngũthomere raini ya gatatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Wa kerĩ nake, rĩu twĩ mũraika wa kerĩ, na mũnyite nĩ twathoma ũhoro wa mũraika wa mbere, na mũraika wa mbere nĩ atũrehe, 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 atũingĩrie nginya ũhoro-inĩ wa premature death. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma, tũtithomete. Mwathani arogocwo. Na nĩ twaigua wa mbere ũhoro wa ironda, nĩ twaigua ũhoro wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, no twaigua atĩrĩrĩ, ironda ici irokana na ũhoi wa mĩhianano. Mĩrimũ ĩno ĩrokana nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mĩrimũ mĩingĩ ĩrwaragwo nĩ andũ, ĩrwaragwo nĩ andũ nĩ tondũ andũ nĩ kũrĩ ngero magerire. Ngai erĩrĩhĩria-inĩ rĩake, mekũherithio-inĩ kwa Ngai. Na kũherithio kwa Ngai nĩ ironda ciĩ ruo, tondũ ndũngĩhona ũterirĩte. Na nĩkĩo nĩ ũiguaga Jesu kwĩ hĩndĩ eraga andũ, thiĩ nĩ woherwo mehia maku. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ yũkaga ĩrĩ ya ũrutani wa Ngai. Nĩ kũrĩ yũkaga nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ kũrĩ yũkaga nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai, nĩ kũrĩ ndwari ciũkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũguo bata nĩ kwaria na mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ, gĩkuũ gĩkĩ gĩake nĩ kĩrĩkũ, mũrimũ ũyũ wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na mahinda marĩa twaririe na mwarĩ wa Ithe witũ akĩhe ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩroho, nĩ ndacokire maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Ngĩririkana ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ĩno 16 mũraini wa 3. Na thakame ya mũndũ mũkuũ ĩnungaga atĩa? Rĩrĩa ngũgeragia gũthaitha Ngai ndĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, Ngai ahe ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ nguonaga thakame itũ ĩranunga waganu. Thakame ya andũ aingĩ ĩranunga waganu. Wakorwo ndũrĩ waganu-inĩ wa ũmaraya, wĩ waganu-inĩ wa gũtunyana indo. Thakame itũ ĩranunga kũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Thakame itũ nĩ ndũrũ, nĩ kũrĩ andũ me thakame ndũrũ mũno, wĩra wao nĩ gũthũkia na kwananga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meho nĩgetha makũnyũrũrie, na nĩ kũrĩ andũ makenaga Wĩra wa Ngai ũraharagana. Nĩ kũrĩ andũ makenaga mũno. Ĩyo nĩ thakame ndũrũ na ti ya muoyo-inĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa wakenagio thakame yake yahanaga ũguo nĩ Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ. Ta ririkana rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ Ngai na mũgambo amũririe atĩa Saũlũ, Saũlũ, niĩ ũyũ haha Mwathani ũnyariraga nĩkĩ? Akĩringithio kĩgunyĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho ũcio wa Saũlũ wa kũnyarira kanitha, no nĩ ahonoku na nĩ ahunjia ona nĩ maitĩrĩirio maguta. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ thakame ndũrũ, na thakame rĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩkoragwo ĩhithĩte. Ngai andeithia ndũngĩtaũkwo nĩ thakame ĩno ndũrũ ũtamenyete maciaro mayo. Na nĩ kũrĩ andũ me mahu ma kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Atĩ we atua gũciara aciaragwo kĩũnũhu. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ me pride monaga ta hatarĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka hihi mũndũ atarĩ ho. Na mathĩna maya mothe me thĩinĩ witũ. Na tũkĩhoya nĩ tondũ wa premature death. Nĩ nyonire andũ nĩ makuĩte marĩ muoyo. Na ndona kĩrĩa kĩradeal na bũrũri na thĩ ĩno ya Ngai nĩ andũ akuo me muoyo. He mũndũ ũnjũririe kĩũria, anjũrie Bishop, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa oru nĩ matũraga muoyo, andũ arĩa aganu nĩ matũraga muoyo? Agiĩtwo nĩ tata we akarora na hamwe. Ndamwĩra nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ayubu akĩũria andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Na maandĩko makoigo na ndegwa ciao na mori ciao itihetagĩra kũgwatia, itihunithagia, na atĩ makinyagia matukũ mao o meyonagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. No kiugo gĩkarĩkĩrĩria gĩkoiga no rĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ aya na maũndũ mao nĩ irima kwa ngoma kũndũ kũriku mũno. Na nĩ ndagũthomithĩtie ũhoro na ngĩkwĩra acio nĩo magakorwo me ndungu. Ndiraririkana wega kana nĩ Isaia kana nĩ Jeremia, ndikae kũgweta, ngwĩra nĩ Jeremia akorwo tiwe na ngwĩra nĩ Isaia akorwo tiwe, magakorwo marĩ ndungu cia gwakia mwaki kwa ngoma. No nĩ makinyirie matukũ mao o meyonagĩra maũndũ mega. Na nĩ andũ arĩa makoragwo na rũgano makua magakua na indo ciao, makua magakua na ũtonga wao. Ũkonaga mũthuri akua, ta rĩu he mũtumia wahũrire thimũ itũra rĩa Kawangware akĩnjĩra maraigĩte ngũrwe hakuhĩ 2,200, marena kiugũ kĩnene mũno kĩa ngũrwe ta ĩka 3, ngũrwe theri. Na ngũrwe 3,000 anga nĩ nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tarekei ndĩmwĩre athuri, onagiai atumia anyu tũmĩthithũ tũmwe. Atumia Mwathani arogocwo. Onagia mũtumia waku kamũthithũ gaku harĩa karĩ. Mũtumia ũcio ndamenyaga kũrĩa ngũrwe igũragĩrwo irio, ndamenyaga kũrĩa mũthuri wake arutaga mbeca. Ona ateithirio nĩ manager ũmwe wa bengi, akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũtarĩria akĩmũtarĩria akĩmũtarĩria. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũthuri ũcio ahurũkire akĩrĩkia gũthikwo thutha wa mweri ũmwe gũtiarĩ ngũrwe icio 3,000, tondũ mũtumia ũcio ndangĩahotire gũcimanage. Nĩ wega ona kwaga kũhitha andũ aku, bamĩrĩ yaku, tũindo tũrĩa wĩnatuo. Nĩ wega kũmonia ũkamera na harĩa kĩanda rĩ nĩ harĩ kĩanda kĩa ndũma, na kĩu rĩ nĩ ndĩkĩtie kũrĩha kana ndirĩkĩtie kũrĩha. Athuri Mwathani arogocwo. Waganu ũrĩa wĩkuo Na ruo rũrĩa rũrĩ kuo ariũ na arĩa ithe witũ nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuĩte kĩ muoyo. Na ngĩciria ũhoro wa gĩkuũ, andũ nĩ makuĩte nginya meciria. Nĩ ũkoraga mũthuri nĩ akĩhitha mũtumia indo ciake, na rĩngĩ mũthuri ũcio agakĩhurũka. Kũu nĩ gũkua meciria. Ciana ciaku igatigwo igĩthĩnĩka, indo ciaku igatigagwo moko-inĩ ma thirikari na ikandĩkagwo hau Kenya gazeti-inĩ unclaimed properties. No ũthiĩ ũkore kĩrĩa unclaimed properties, ũkorage property ya worth ona mirioni 500 yarĩ ya mũthuri waku na ndũĩ. Ndona nĩ gũkua meciria. Nĩ tũkuĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũkomete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Na no wega ũmũthĩ ngĩarĩrĩria atumia hanini, nĩ wega mũkandĩkagwo tũindo tũmwe, tondũ athuri nĩ mũĩ nĩ maingĩhirie atumia. Okorwo mwethete indo nake rĩ, angĩkoma ũkuona tũcũcũ na tũguka tũngĩ tuoka hau. Ũigue makĩũria kana gũkũ nĩkuo kwa baba witũ, ũkoria baba wanyu ũrĩkũ? Archbishop John Githiri. Alafu akarora haha ũguo ũkona biũ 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 ũyũ kaĩ nĩ Githiri biũ ĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩendaga gũkana rĩ, we ũgagĩkunya mahiga ũgakira. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩyaria, andũ nĩ makuĩte me muoyo. Na nĩ tũkũbatara kũriũka ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũragĩte mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũninĩte makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũninĩte mĩtũrĩre-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona haha haha woro-inĩ kũrĩ o ciana ciathomire na thĩna, na ithe arĩ mũtongu. No tondũ nĩ akuire rĩ, nyina ndoĩ ona kũrĩa angĩrutia. Na inyuĩ atumia mũtigage gũikara o riko-inĩ tu. Atĩ niĩ mũthuri wakwa ndehagĩra nginya padi, andehagĩra nginya kĩhato, nĩ thĩna waku we. Ona akũrehere ciana ingĩ na hau woe, tondũ ũkĩrehagĩrwo kila kĩndũ. Nĩ wega kũhĩga na meciria maku makorwo me muoyo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Na hau ndambĩrĩria harĩa hahũthũ, nĩgetha tũtwarane kahora kahora. Roraga kana nginya one na bodaboda nĩ wandĩkĩtwo hau kĩanda. Ngai witũ arotũteithia. Meciria maitũ makuĩte nĩkĩ? Tondũ wa mbere, meciria maitũ nĩ ma occupyĩtwo nĩ ũtonga na indo cia thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rora kĩrĩa nyamũ ĩyo. Ya Gertrude Priscilla ũrore nũ ũkorwo ũmĩblokete. Wanyita producer he mũndũ ũretwo Gertrude Priscilla ndangĩ comment, no ngahihinyĩra itekũmenya kana hihi kũrĩa angĩhihinyĩrwo kũu. Ta rora kĩrĩa nĩwona Gertrude Priscilla. Pole, ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwĩkaga wega nĩ kwaria. Ngwĩciria nĩ wamĩona. Okay, reke arorerwo nĩgetha akĩigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndarora gĩkuũ kĩa mbere, ndona twambĩte gũkua meciria mĩciĩ-inĩ itũ. Ũguo mĩciĩ itũ nĩ ĩranunga thĩna nĩ tondũ aciari aitũ kũrĩ maũndũ mehithanĩire. Nĩ tondũ atumia nĩ moimagarire magĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nao athuri magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao, kana athuri magĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nao atumia magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao. Ũguo gũkagĩa na kwĩhithanĩra kwa mũciĩ. Na mũciĩ-rĩ, mũciĩ nĩ wa Ngai. Hau nĩho ngwendaga gũka. Mũciĩ ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ atĩĩte kĩhiko. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ gĩa kĩhiko kĩoneka nĩ tondũ wa meciria mathũku, mũrukĩ mũru ũkambĩrĩria gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũrukĩ mũru ũkambĩrĩria gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ngwendaga twĩcirie na twarie, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wanona me magigi kwanyu? Tamba ũriganĩrwo na weherere. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũreretwo. Uge atĩrĩrĩ, niĩ ndonaga ta rĩu nĩ kũrĩ andũ makona history ya rĩrĩ, baba tiga anyuaga njohi mũno rĩ, nĩ tũngĩathomire wega. Baba tiga ahũraga mami witũ mũno rĩ, nĩ tũngĩathomire wega. Na nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira makoiga atĩrĩ, tiga nĩ baba rĩ, mami witũ ndarĩ cuguri na ithuĩ. Tiga nĩ mami rĩ, baba witũ ndangĩatũthomithirie. Nĩ harĩ mũthuri twarutaga wĩra nake ĩ, mũico wa mweri mokaga na mũtumia hau kaunta-inĩ, mũcara ũgakĩrutwo, mũtumia akanengerwo agatigĩrwo ngiri yake ya gũkĩnyua na akainũka yathira. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio nginya no mũthĩ ũyũ ciana ciake nĩ athomithirie, agĩtuĩka mũkari kũrĩ mũthuri wake. Na tondũ mũthuri ũcio nĩ okire akĩhonokio nĩ Mwathani, arĩ mũmbaruya, nĩ okire akĩhonokio nĩ Ngai, na no twaragia. Anjĩraga nĩ acokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe mũtumia wake ũguo, tondũ time ĩrĩa okire wĩra wokire gũthira, ciana ciake ciakorirwo nĩ hĩndĩ irarĩkia ma university na kĩ. Rĩu anjĩraga korwo itiathomire rĩ, angĩrarĩa na angĩranyua kĩ. Ũguo tiga nĩ mũtumia. Na twanyitanĩra hau. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire mĩciĩ-inĩ itũ makĩtũraga ngoro. Ona nĩ kũrĩ andũ moragirwo ngoro nĩ athuri, angĩ makĩũragwo ngoro nĩ atumia, anake aitũ matiendaga kũhikania kana kũhika. Tondũ aroria atĩrĩ, kĩhiko nĩ ta kĩrĩa baba witũ atũraga ahũraga mami witũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũrĩte namo me makuũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ndiũĩ kana nĩ Priscilla nĩ unblockirwo. Tũgakora thĩinĩ wa maũndũ-inĩ makuũ. Ũguo na thakame itũ rĩ, ĩrĩ o na wonje na ĩrĩ o na ũũgĩ, ũũgũ wa maũndũ maranunga makarakaria Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua, iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ marereirwo mĩthingi-inĩ ya maũndũ makuũ, mbara, ũrebi, waganu, mĩthingi-inĩ ya maũndũ makuũ. Ũguo nĩ kũrĩ na mũrukĩ ũrakinyĩrĩra Ngai, ũtaragocithia Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na mũrukĩ ũcio tondũ meciria nĩ makuire, nĩ ta wa mũndũ mũkuũ. Mũnungo ũcio ti mũnungo mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekorire hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ twĩre Ngai nĩ twekorire hatĩka-inĩ ya ũrĩu thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ twekorire hatĩka-inĩ ya ũmaraya thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ twekorire hatĩka-inĩ ya ũgo na ũragũri thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo mũciĩ witũ Ngai waiguaga ũkĩnunga ta mũndũ mũkuũ. Tondu wa kĩ? Tondu kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ mũciĩ gĩtia kũgocithagia Ngai, gĩtia kũgocithagia mũrĩithi mwega. Kĩgongona kĩrĩa gĩatũrĩrire gĩa kũruga njohi na maũndũ marĩa mangĩ igũrũ gĩtirakinya na mũtararĩko mwega, kĩrakinya na mũtararĩko wa mũnungo mũru. Ngai akarakario nĩ ithuĩ. Na nĩ ngwĩciragia o ũhoro ũyũ ngeciria, Bwana asifiwe sana, ũhoro wa rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania etire Asadukai rũciaro rwa nyoka. Rũciaro rwa nyoka ta wĩcirie nĩ kuga atĩa? Inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka, rũciaro rwa nduĩra, nũ mũkinyĩirie ũhoro? Haiya, na nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamba ũhe rwĩmbo hanini. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩna movement tũtingĩhota gũthiĩ wega, nĩkĩo wonaga ona kanitha andũ makĩrwo mahorere. Ngai witũ nĩ arĩ tha na tũtingĩhingĩrĩria ũmwe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na tũraria ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ. Na gĩkuũ gĩkĩ ndĩrenda tũkĩambĩrĩrie na mĩciĩ itũ, kũrĩ andũ mareretwo nĩ aciari matariĩ ta makuĩte. Ũguo nĩ tũnyithĩtio roho wa ikuũ. Ihiko ikaraharagana, maũndũ magathoronjana, atĩ ona ũkaiguaga ũrainũka, ũkarigagwo ũrainũka ũgeke atĩa. Ta harĩ mũirĩtu ũmwe wangenirie akĩnjĩra we ahoyaga Ngai athiĩ boarding, ambe eherere mbara ya kwao mũciĩ. Na irumi njũru, irumi njũru ndũrũ. Ngai arotũteithia. Ũguo ti gĩkuũ kĩambĩrĩria ũmũthĩ, nĩ gĩkuũ kĩna mĩaka na gĩkuũ kĩrabatara deliverance. Na nĩkĩo mũtararĩko ũyũ mũũru ũkinyĩrĩire Jehova, mũnungo ũyũ mũũru ũgakinyĩrĩra Jehova, marakara make makaiyũrĩrĩra mbakũri ici ciĩna araika ake, tondũ meciria maitũ nĩ makuire tene, ngoro citũ nĩ ciakuire tene, ũmũndũ gũtitũraga. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa mwĩtĩo, ndũrona kĩndũ kĩũru ta mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ kĩndũ ũgwati. Na Paulo akĩaria akiuga ona ndetĩĩa no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ kũgathĩrĩria agathagĩrĩria wega wa Ngai. Atĩ no ndĩtĩire Mwathani ũyũ tondũ nĩ ahonokanagia, no ndĩtĩire Mwathani ũyũ tondũ nĩ atuganaga, no ndĩtĩie nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. No nĩ kũrĩ mwĩtĩo wa kũnyarara wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ mwĩtĩo wa kũnyarara andũ a Ngai. Kĩu nĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩa meciria na kĩa ngoro. Nĩ tũrabatara ariũ na aarĩ a Ithe witũ gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, tondũ ithuothe twĩkorete katika hiyo hali. Twĩkorete katika hiyo hali. Na ndũkerute ho na ndikerute ho atĩ nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũratongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũrathikĩrĩria matũhũhũ. Nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũratongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arũthĩrĩria akaga kwĩnyihia thĩinĩ witũ, akaga gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ witũ, ruo na thĩna ikambĩrĩria hau. Iria-inĩ rĩrĩ inene rĩatuĩkire thakame ĩranunga ta ya mũndũ mũkuũ. He hĩndĩ ũhoro ũcio ndĩwĩciririe, ndarĩo nĩ kamũtwe hanini na ndaigua ndarĩo nĩ mũtwe. Ona tiga nyuma na andũ ũmũthĩ nĩ ndũnganie na andũ moima very powerful na word of encouragement. Magoka makanjĩra ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhoera bishop, ngera Ngai nĩ thengiũ, hoya hoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndeciria ũhoro wa meciria ma mũndũ ũrĩa mathugundaga gũthũkia wĩra wa Ngai, ndona kĩu ona to gĩkuũ tu, nĩ nginya kũbutha gĩkuũ gĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe menya we nĩkĩ kĩranunga thĩinĩ waku. Kwaya gũkorwo ũkuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kũnunga njuko, kwaya gũkorwo ũkuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kũnunga rũmena na rũthũro. No ũmũthĩ nĩ ndekereire mũtumia ũmwe. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mena mĩaka 3 matarĩ maria na mũriũ na ndarĩ ũngĩ mbere na thutha. Atĩ na rĩrĩa amwĩrire kĩrĩa gĩtũmire theke, amwĩrire mamu gaka gakwa rĩrĩa gagatumũka rĩ gakwarĩrie rĩ no njenjirie rĩtwa, no ũnjĩtirie ũndũ ũngĩ. Tũmaũndũ tũngĩ hau ũguo we mũndũ nĩ agĩthioraga ndeto. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩciĩ nĩ ĩkuĩte kĩroho. Family iria cianyitanaga moko ikahoya nĩ ikuĩte kĩroho. Fellowship iria ciakoragwo kuo cia kĩmũciĩ nĩ ciakuire. Caitani nĩ onire nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Ta ririkana mahoya marĩa mwahoyaga kwanyu mũciĩ. Na to kwanyu na gwitũ nĩ twahoyaga, no nĩ mathirire. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũrukĩ mũru ũrĩa ũrakinyĩra Ngai, tondũ ngwatanĩro nginya ya mĩciĩ nĩ yagire. Ngwatanĩro yaku na ciana ciaku ti njega. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwĩ mwana mwĩtĩi gũgũkĩra ona wĩ mũciari. Kwĩ mwana mwĩtĩi gũgũkĩra. Ndũgecirie atĩ rĩu we wĩ mwĩtĩi. Mũrũguo nĩ mwĩtĩi gũgũkĩra, mwarĩguo nĩ mwĩtĩi gũgũkĩra. Oiga ndekwaria nawe, ndekwaria nawe. Oiga ndegũkũgeithia, ndegũkũgeithia. Nĩ gĩkuũ gĩa kĩroho na kĩrekereirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ Caitani. Kĩrekereirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ Caitani, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ tũbatiĩ kwarahũka mũno. Tũkĩreganaga na premature death, physical death, spiritual death, Ngai ekũndeithagia nĩ njarie mũno. Mũnjĩri wa kiugo gĩkĩ anjĩrire na njĩra hũthũ mũno. No ndathuthuria ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwarie mũno na Ngai andeithie umĩte kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ aciari nĩ tuoragire ciana citũ ngoro. Nĩ kũrĩ angĩ maigua matikũhika nĩ environment-inĩ iria marereirwo. Nĩ kũrĩ angĩ maigua matikũhikania nĩ tondũ ũrĩa monete mamu wao magĩthumbũrana na baba wao na mamu wao. Bwana asifiwe sana. Gũthumbũrana kũu to mĩciĩ nĩ yambire ĩgĩkua kĩroho. Ngai nĩ atũteithie. Na tondũ twĩ muoyo ithuĩ na nĩ tũraigua nĩ ihinda ritũ rĩa kũhera maũndũ marĩa matũmire mĩciĩ itũ ĩkue, maũndũ marĩa matũmire mĩciĩ itũ ĩthire, maũndũ marĩa matũmire ngwatanĩro itũ na ciana citũ ĩthire, maũndũ marĩa matũmire wĩra wa Ngai ũthatĩre moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na tũiguaga nĩgetha tũmenye makinya marĩa tũgũkinya, na ikinya rĩrĩa Ngai arabatara nĩgetha twehererio ironda ici na twehererio maũndũ maya, no kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ na kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, nĩ tũremetwo biũ. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai, na rĩngĩ nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa aini ngera Ngai amarathime. Ainĩte atĩrĩrĩ, njakĩra nyũmba mwathani, njakage kamomoka, njakĩra. Na ndiũĩ nĩ wainĩte rwĩmbo rũu. Te atumia mageria gwaka na njukũ itingĩmareka njakĩra. Athuri mageria gwaka na njohi ndĩngĩmareka. No rĩu njohi yanyuirwo nĩ andũ othe mũrũ wa ithe witũ. Njakĩra. Bwana asifiwe sana. Njakĩra nyũmba mwathani njakage kamomoka. Onawe wageria gwaka kũrĩ kĩrĩa kĩramomora. Wageria gwaka kũrĩ kĩrĩa kĩratharia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio maramomora mĩciĩ na maramomora nyũmba, tondũ Ngai nĩwe mwene mĩciĩ. Ngai nĩwe mwene mũthuri ũyũ, nĩwe mwene mũtumia ũyũ, nĩwe Ngai mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na nĩwe Ngai witũ. Maũndũ macio makarakaria Jehova, mũrukĩ mũũru ũgakinyĩrĩra Jehova gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ta rĩu we wĩrĩgĩte kwaria na mũthuri waku rĩ, arabu ũkĩrĩ mũhonoku, we wĩ mũhonoku biũ, wĩrĩgĩte kwaria na mũtumia waku rĩ, tondũ ũrageria kũrũgama caitani akamomora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũthũro rũhandagwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo wanoragwo ngoro nĩ mũthuriguo kana mũtumia waku, menya ngoro ĩyo yakuire biũ maitho-inĩ ma Ngai. Menyerera mũno, menyerera mũno ndũgatuĩrwo ihinda rĩtanakinya. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũigua, tũigue tũmenye tũgarũrĩre na tũcenjie. Garũrĩra wĩ harĩa ũrĩ na ũcenjie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathoma mũraika-inĩ wa kerĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 raini ya 4. Ũhoro wa mũraika wa gatatũ. Wa gatatũ nake akĩonereria mbakũri yake njũĩ, njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ, nacio igĩtuĩka thakame. Wa gatatũ mũraika agĩũka, mũraika wa nyota. Ngai ekũndeithagia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ. Nyota ĩno rĩ nĩyo yaingĩrire thĩinĩ wa mĩciĩ. Nyota ĩno rĩ ĩkĩingĩra thĩinĩ wa athuri matiraigania atumia ao, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa atumia matiraigania athuri ao. Nĩ nyota ũyũ, tondũ maĩ magĩtuĩka thakame rĩ, tũkũnyua kĩ? Gwata Ismaili ũrĩa oririe, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rwatũmire atwarithio akĩrora na hamwe. Ngai aromũteithia na aiguĩrĩre bamĩrĩ yake tha, tondũ aragia ũrĩa kũrĩ. Ithima iria tũrutaga maĩ rĩ, gĩthima kĩrĩa tũrutaga kĩndũ gĩtheru ta gĩtue ngoro yaku, ta gĩtue ngoro yaku, ta tua ngoro ya mami wanyu na baba wanyu gĩthima gĩa kũruta maĩ mega ma kũnyua nyotoke, tondũ nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No gĩthima-inĩ kĩa mami wanyu rĩ, warutire irumi. Wangeci, we ndwĩciragia ndũrĩ hakiri. Gĩthima-inĩ kĩa baba wanyu rĩ, warutire gĩkĩrumi. Oh, niĩ ndigũthomithia airĩtu magatuĩke maraya mathiĩ makahike na gũkũ, ndigũitanga mbeca ciakwa. Haiya, nĩ gĩthima kĩa baba wanyu. Nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ macio ndĩragweta. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩraga mũno akĩnjĩra ethomithirie na mbeca cia kahũa. Baba oigĩte ndegũthomithia maraya. Na nĩ ngoro ĩrĩa ũreterera wone kĩndũ gĩa kũnyua ho. Nĩ ngoro nĩ ciathũkire. Bwana asifiwe sana. Ithima nĩ ciathũkire. Ndĩrenda kwamba gũcoka ũhoro wa mĩciĩ hanini nĩguo ndĩrakwĩra tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio mahinda maya. Ndĩrenda kwamba gũkũrehe haha hakuhĩ nĩgetha ũigue na ũnyite. Ĩno nĩ ngathĩ ya gũtũkinyĩra harĩa tũrathiĩ. Ũhoro-inĩ wa gĩkuũ gĩa kĩroho kĩambĩrĩirie tene, tondũ harĩa ũngĩanyuire maĩ ũnyotoke, maĩ mega, tondũ harĩa ũngĩanyuire maĩ ũnyotoke, maĩ mega ma Ngai yaku ya kerĩ, hoimire maĩ marũrũ, hoimire maĩ ma irumi, hoimire maĩ ma mbara. Nawe mũthuri watua gũtuĩka mũthuri, tuĩka mũthuri ki. Tiga gũtinda hau ũkĩrwo mũtumia waku ti mwega na ndwagũragĩra andũ anyu. Ti andũ anyu wahikanagĩria. Bwana asifiwe sana. Ithima cia andũ aitũ arĩa matũrerete ũira wa ma cioimire maĩ matariĩ thakame, na gũtirĩ thakame ĩkoragwo ĩ njega yanaitĩka. Bwana asifiwe sana. Gĩthima kĩa mamu wanyu kĩoimire kĩ? Gĩthima kĩa baba wanyu kĩoimire kĩ? Niĩ nĩ kũririkana he hĩndĩ baba witũ anjĩraga ndũgacere na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania, andũ arĩa baba ngwetagĩra gũtirĩ ũtũraga muoyo, gũtirĩ ona ũmwe ũtũraga muoyo. Na nĩ ngwetha kabisa ndiũĩ ũrutwo nguo cia kanitha, ũrutwo nguo cia kanitha, ngamakai ngatigana na icera rĩake. Bwana asifiwe sana. Na ndacirutirwo ngĩmenyera, ndarutirwo anga maita 21 na marũa ma kũrũgamio kanitha ndahetwo 22. Ndarũgamagio rũcinĩ, ndarũgamĩtio maingĩ kwanja ndora kanitha ndarũgamĩtio maingĩ mũno. Na advantage ĩrĩa yakoragwo ho nĩ atĩ ndietagio cati, ndetagio kanjũ na nĩ ndoĩ kũrĩa itumagĩrwo. Ona ũmũthĩ no niĩ ndĩtumithagĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamake, harĩ maĩ wanyuire magĩkorwo me marũrũ, maya gũkorwo nĩmo marakũhunithĩria rũciaro, nĩ tondũ nĩ ũrakinyĩrĩra Jehova na mũrukĩ mũũru. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũgarũrĩre nginya maĩ ma ihumo citũ marĩa twanyuire marũrũ, maĩ makuĩte, maĩ ma gũkinyĩrĩire na mũrukĩ mũũru. Kwaya gũkorwo nĩkĩo tũtahotaga kũrũgama wega kĩroho, tondũ tũtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kĩroho wega, tũhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya irumi, ona ũhonokio nĩ kwĩyũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra arĩ na ithe witũ. Ithima iria tũnyuĩte rĩ, nĩ ithima itiganĩte, na ndikwenda wambe ũrore, tondũ wagweterwo gĩthima rĩ, ũroraga kĩgongona kĩrĩa wabatithĩirio, kĩrĩa wahonokeire, kũrĩa waigĩrĩirwo moko rĩa mbere. Tamba ũtigane na kĩgongona, wambe ũcoke kĩhumo-inĩ gĩaku, gĩthima kĩrĩa wanyuaga kuma ngoro-inĩ ya mami wanyu. Angĩ mahikire marĩ tũirĩtu tũnini mũno kana makĩhikania marĩ anake anini mũno, magĩkora mathainĩrwo oru, gĩthima gĩtarĩ gĩtheru, magĩkora mathainĩrwo oru, makũgayagĩra nginya cukari na gaciko atĩ ndũgũitanga indo cia mũriũ. Ndũnoka gũkũ indo cia mũriũ we, cia mũriũ wakwa we. Ũgĩkora gĩthima kĩrũrũ ũguo, no gĩciara mũirĩtu ũmũtue mathainĩrwo, ũramũtua na machungu, tondũ nĩ wagerithĩirio ruo-inĩ. Ũguo nĩ gĩkuũ kiumĩte haraihu mũno. Noguo nĩguo roho wa Ngai arandeithagia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ gĩkuũ kiumĩte haraihu mũno. Spiritual death ti haha, yumĩte haraihu mũno. Na Ngai arakĩndeithia ndĩkĩmwĩra nĩgetha tũmenye tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ akĩhikia mũirĩtu ndarendwo kwao, arathiĩ akerwo rĩu nake wahikia rĩ, Nĩ arĩhotaga gũkũhũrĩra nguo ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere ũkarigwo ma thutha nĩ marĩkũ ma mũndũ. Ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere rĩ, egũgũteithia atĩa rĩu? Nĩ acoke kwao nĩ tũgwĩciria. Tondũ wagwa moko-inĩ ma mũciari wĩna gĩthima kĩrũrũ gĩa kũnũha. Nawe mwanake ũgakĩaga kũrũgama. Ũkoiga niĩ rĩ, ona magũrũ macio ma mbere maraihu nĩmo nguonete, ũgatua matua. We mamu rĩ, tigana na ũyũ, ndakwĩra macio magũrũ ma mbere mekũngenetie kũngenia. Bwana asifiwe sana. Irumi itarathira. Na kũherethu nĩ arĩtie ũhoro wa irĩra cia iheti. Koiga tutigane nacio. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthinĩkanio nĩ mother-in-law. Ũgĩthinĩkanio nĩ father-in-law. Ũguo kamwana gaka watuire father-in-law gakũrĩire ruo-inĩ kũndũ gwakuĩtwo tene kĩroho, kũndũ gũtarĩ na wendo, tondũ wendo nĩ wa Jesu Kristo. Kana gaka watuĩte mother-in-law ona gatikwendete tondũ nĩwamenire mũriũ. Ũrore rũmena rũrĩa ũmenetwo nĩ mwarĩguo naruo, na rũmena rũrĩa ũmenetwo nĩ mũrũguo naruo. Hena ũndũ hathiĩte harĩa, he maĩ manyuĩtwo marũrũ maranunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ. Na mũndũ mũkuũ ndarĩ kĩguni ariũ na ithe witũ. Na kũherethwo ũcio akiuga kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenyerere harĩa hatigarĩte, tũtige kũraga, tũtige kũthinĩkania, tũtige kũbacania. He kũndũ twathiĩte kũgũrana na gũkũ Nyĩrĩ. Mwanake ũrĩa twatwarĩte aciari acio tũkĩmakora, na brother ya mũirĩtu arĩ mũtungatĩri. Brother ya mũirĩtu akĩrũgama na mwanake ũcio mũno. No aciari makĩreject mwanake ũcio. Na nĩ tũgĩthire kũu, akĩrwo ĩhĩ ndũkwamba kũgũra naĩ na ndũkwamba gũtiga kĩndũ ona kĩ. Niĩ ngĩmenya gũkũ nĩ kwaritũha. Tondũ wona nona nona na mũirĩtu ũcio nĩwe warĩ mũnyinyi na arĩa akũrũ nĩ makĩgũrĩtwo. Ngĩũria mũthuri ũrĩa wakĩrĩ spokesman, ngĩmũria rĩu rĩ, kamũaragwo thoni tene atĩa? Akĩnjĩra mũthuri amba ũtige, gũkũ kũgũranagwo nĩ itonga. Rĩu ũyũ rĩ, woka na matatũ rĩ, ĩratindĩkwo ĩrahorera kũrĩa rĩ. Ũguo nĩguo nderirwo. Gũkũ mũciĩ ũyũ witũ, ona mũthuri mwene mũciĩ ũyũ atanakua, oigire gũkũ kũgũranagwo nĩ itonga. Ngĩmũria na tondũ indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo rĩ, yũngĩkagũrwo nĩ mũndũ mũtongu acoke athĩne ũgeka atĩa? Ngacokia mũirĩtu wanyu. Ta reke ngwĩre, nderire mwanake ũcio tondũ nĩ niĩ ndamũrũgamagĩrĩra ũhiki. Oya mũirĩtu ũinũke, tũtigũthaitha ndũrĩka. Na mũthiĩ mwethe indo, mũtonge andũ aya makĩyonagĩra. Na nĩma, arĩa othe mathiĩte kuo mbere mena indo rĩ, na baithikiri rĩ, na bikibiki rĩ, na ndũĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ. Ũyũ nĩwe maheaga ngari cia gũthiĩ kuona mathainyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ mũirĩtu ũcio ta reke ngwĩre, ona kairĩtu karĩa atuire mother-in-law, nĩ niĩ ngeragia kũmanyitithania. Tiga marakara. Ũyũ mwana tiwe wa kũ-reject-ire. Ndiũĩ kana nĩ wa understand ũndũ ũrĩa ndĩroiga. Na nĩ kanjĩraga, Bishop, mamangu huwa anani hate kabisa. Njĩtagia kĩndũ maita mana no aya metagia magũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ bamĩrĩ ĩikarĩte wega. Ngĩkĩmwĩra mathiĩ matonga nĩ magoka. No mathiĩ gũtonga aya. Aya mathiĩ gũtonga. Na mũtiĩkoma mbĩrĩra-inĩ mũtonete ũrĩa Ngai ekaga. Tondũ nĩ ndoĩ andũ acio nĩ ahoi Ngai. No rĩrĩ magwa moko-inĩ ma ngoro ya kũũraga. Ngoro ĩranunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũrũĩte mbara nyingĩ na Ngai anahotana. Na kwĩ kũndũ kũngĩ ningĩ ndathiĩte we ongagirio mũirĩtu we. Ũhoro ũcio na no Nyĩrĩ ĩno, Nyĩrĩ kwĩna maũndũ nyonetio we. Ngĩgirio mũirĩtu na ngĩgirio. Gũgĩtuĩka he tata wao ũtararĩ kuo gũkĩra acio. Na ndoigĩte kĩrĩa angĩenda. Na tata ũcio nĩ arokire aroiga arenda itangi rĩa maĩ rĩa rita ngiri icio. Na tata ũcio atĩ nĩ mũru. Tata ũcio nĩ mũru. Tata ũcio nĩ mũru. Reke ngwĩre ũrĩa ndekire. Nĩ niĩ njetereirwo nĩ mũtungatĩri kanitha na tata nĩ anyotire na itangi rĩake. Sawa sawa. Rwĩmbo rũkĩinwo harĩa mũrango-inĩ rũkĩinwo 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 andũ makĩnoga. Ngĩona nĩ mekũnoga. Ngĩmenya kamũira mũnogete rĩ, na kamũira tata akĩnengerwo itangi rĩ. Nĩ kũrĩ andũ maritũhagia rũgendo mũgatũma ciana cianyu iciare ciana macimenete. Aigua mwana ũcio aratuo kwa mũthuri, aigua mwana ũcio aratuo kwa mũtumia, tondũ nĩ wagerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ. Tondũ wathire ũgĩkora ngoro nguũ. Twatuire thĩ gĩkĩ, tũgerete na thutha, na ndikũgweta arĩa twarĩ nao. Ngĩmera tokai ndĩmwĩre, tethai buraithi ngari-inĩ. Tũgĩetha buraithi. Tũgĩtua thĩ gĩkĩ. Tũkĩingĩrĩra na thutha ndirica ta ici cia mbaũ cia icagi-inĩ, itekĩragwo nginya wire mesh. Ngĩmera ũka. Rũgĩra haha. Makĩrũgĩra na thutha. Tata nyoteire harĩa itangi-inĩ, aigua kanitha tũkĩina nĩ tũgũkũgoca. Na ngĩmera ndĩrĩ o mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rũrakĩnjĩ kuona nĩ kĩgio, nĩ gũikarirwo thĩ nĩ athuri, na athuri arĩa maikaraga thĩ rũracio-inĩ nĩ andũ agima. Ti andũ makoragwo na matũhũhũ. Nĩ athuri mekindĩrĩte, athuri ngamini. Nĩguo njĩragwo nĩ Pastor Lucy nĩguo metagwo. Hacoke hoime ndaimono ĩngĩ. Yũke ng'wang'ũĩte atĩ ĩrokire irate kuma London nĩ ũndũ wa ũhiki, acoke agirio itangi, na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhothera ciana ici. Tondũ agĩkoragwo majuu. Kana atĩ andũ a Ngai. Ndamũrutĩire ndirica na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Noguo nĩguo ndekire. Na no matũrainie, kwanja mendaine mũno. Bwana asifiwe sana. Na tata ũcio akiuga ndakanatuo. Ngĩmwĩra tata ona wĩ kũraihu. Generation ĩno itũ ndĩraciara ciana nyingĩ nĩ ciana ithatũ, ũngĩgakinyĩrwo nĩ rĩ, ndũratuo nĩ mũndũ haha, ndũgũtũgia, nĩguo igĩira kanitha-inĩ. Na inyuĩ nama, mũtikananjiare. Ngĩmwĩra tata ona tũtingĩgeria gũgũtua we. Tondũ wĩ kũraihu. Rĩu haha nĩũrona andũ a gũciara ciana inyanya ikũmi atĩ ũkinyĩrĩrwo. Wĩ kũraihu mũno, ndũrĩ mũndũ ũgagũtua we. Tiga ũguo, niĩ ona ndingĩenda kũigua rĩtwa rĩaku handũ. Nĩ ũkũnyotoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana ũrĩa ũgũciarwo mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, waririkana ũrĩa kuomirio, ũrĩa gwekirwo, ũrĩa kwageretie, ona ũgĩkenaga tondũ nĩ wa succeed at long last, no ũrĩiguaga kaũndũ. No ũrĩiguaga kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ twĩrei Ngai atũkũre, tondũ tũkũrĩte na rũthũro rwa in-laws, tũkũrĩte na rũmena rwa kũrĩa twahikanirie, rwa kũrĩa twahikire, tũkũrĩte na rũthũro. Wanerwo mũtumia ũcio waku nĩ arakũra maitho mũno, ĩ rĩu nake ũratũrehera wa kũra maitho ũguo na nĩguo ararĩa rĩ, nĩ ũkũmũhota? Hĩ, kũrĩ ũngĩ werirwo rĩu arehe mũndũ ũtarĩ na ngari gũkũ nĩ tũkũhotana. Nĩkĩo wonaga andũ makĩhoya ngari cia gũthiĩ mothoni, nĩ aciari matũreheire thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, rekei twambe tũriũke, twĩmenye na twĩtaũkwo, na tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ariũkirie mũndũ wakuĩte na akanina matukũ mana mbĩrĩra, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũriũkanagia, Ngai ũtamakagio nĩ gĩkuũ. Ona gĩkĩ gitũ gĩa kĩroho Ngai nĩ ũgũtũriũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ũgũtũririkana, na nĩ ũgũtũhotanĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao yakuire tene tondũ matiamũkĩrirwo wega, tondũ matianyitirwo ũgeni wega, mahika na mahikania. Ũguo na ciana ciao maciarĩire rũthũro-inĩ, maciarĩire ruo-inĩ, gĩkuũ gĩa kĩroho gĩkĩambĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai atũririkane mũno. Haleluya. Maĩ nĩ marũrũ ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Ithima ici nĩ igarũrĩtwo igatuĩka thakame. Ngoro yaku ĩroima o kĩndũ kĩũru, rũrĩmĩ rwaku rũroima o kĩndũ kĩũru, meciria maku maroima o kĩndũ kĩũru, ũhana o kĩndũ kĩũru, ona ndũrĩ gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16:5. Atĩ na nĩndaiguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩ, we wĩ wa kĩhooto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ we wĩ wa kĩhooto. Ngai ũrĩa twendete ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ arĩ kĩhooto. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arĩ kĩhooto. Ngai witũ nĩ arĩ kĩhooto. Gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhooto ta Ngai witũ. Na kĩhooto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩrĩra andũ arĩa maitire thakame ya andũ arĩa amũre. Nĩ tũgũthoma hau, nĩ tũkũigua ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa mainamanagia wĩra wa Ngai, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa marehage mbara kanitha-inĩ, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa maitire thakame ya andũ arĩa athingu, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Tondũ nĩkĩ? Tondũ Ngai ũyũ nĩ wa kĩhooto. Ngai ũyũ nĩ wa kĩhooto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhooto. We wĩ wa kĩhooto, kana nĩguo maandĩko maroiga. Na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩ, we wĩ wa kĩhooto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Ta reke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ũnyite. Amu rĩ, o nĩ maitire thakame ya andũ arĩa aamũre na ya anabii, Nawe nĩ thakame wamahe mamĩnyue, na noguo magĩrĩire. Aya nĩ kũũragana moraganire, no we wamera marĩe mwĩrĩ waku na manyue thakame yaku. Nĩ thakame ya anabii mwaitire ĩĩ. Ĩyo thakame ya anabii mwaitire niĩ ndoka mũhuro wa riũa, ndamwĩrire mũrĩe mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa. Ayahudi makĩrigwo nĩ atĩa mũrũ wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndokire thĩinĩ wanyu ngĩmũhe thakame yakwa mũkĩmĩrega. No ya anabii nĩ gũita mwaitire. No ririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Jesu akĩingĩra Jerusalemu akĩrĩrĩrĩra, akiuga ũiĩia wakwa ĩ, we Jerusalemu, Jerusalemu, nĩ nginya hĩndĩ ĩyo gũtũũra ũragaga anabii. Jerusalemu yarutĩirwo igongona rĩa maithori kĩhingo-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai, agĩkorwo nĩwe mũnabii wa mũico kũragĩrwo Jerusalemu, gũtuĩrĩrwo Jerusalemu. We Jerusalemu, Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ kũragwo moragirwo, no ũrĩa wokire thutha wao, mũnabii ũyũ wokire thutha wa Samueli, mũnabii ũyũ wokire thutha wa Jeremia na Isaia na arĩa angĩ, na Amosi na Zekaria, okire akĩruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩkĩo maandĩko maroiga we wĩ wa kĩhoto, tondũ nĩwe werutire mwĩrĩ waku, tondũ nĩwe werutire thakame yaku, tondũ wĩ wa kĩhoto. Ngai nĩ raini ĩna hinya mũno atĩ we wĩ wa kĩhoto. Nĩ anabii moragire, nawe nĩ kũruta waru, nĩ thakame ya anabii maitire, nawe nĩ thakame yaku warutire nĩgetha mamenywe. Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana. Menya Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Ũmũthĩ ũyũ anabii no mage kũragwo na mĩguĩ, no no mekũragwo, no mage kũragwo na mahiga, no no mekũragwo, no maroragwo ngoro na makoragwo meciria, maroragĩrwo igongona. Ũgakora mwambĩrĩria kĩgongona na mũndũ agoka agakĩgayana gatagatĩ, na akambĩrĩria gũkũhe ndeto cia mũndũ ũcio ũrĩa mũũru, akambĩrĩria kũheo ndeto cia gĩthirĩ. Nĩ thĩna waku, heo thikĩrĩria shida yako. Gũtirĩ hĩndĩ ndeto ciakwa ikario njega, gũtirĩ hĩndĩ ndeto ciaku ikario njega. Na tiga gũthondeka rĩtwa kũrĩ andũ, thondeka rĩtwa kũrĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire. Andũ a gũkũ thĩ ona mangĩkwenda, harĩa marĩgũtiga no kaburi-inĩ na ihũa rĩa raundi na ihũa rĩa bamĩrĩ nĩ yũke, ũi manyitĩrĩre imaigĩrĩre ihũa, wachana na watu. No Ngai nginya wĩ kũu kĩhumbu-inĩ gĩa tĩri ndagagũtiga, o ũrĩa atatigire Elisha. Kĩama kĩa Elisha kĩa mũico aringirie mũkuũ kũrigania na mũndũ akĩriũka, agĩkĩra ciama iria ciaringĩtwo nĩ Elija, akĩringa ciama ikũmi na icio na inya, na kĩama gĩa 14 aringirie mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ waigua we, teithio nĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Tũrio nĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Menyerera uge wa Ngai, riũkio nĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Wamwĩra niĩ ndaciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ndakũrĩire, ndaciarĩirwo gĩkuũ-inĩ gĩa kĩroho na nokuo ndakũrĩire Mwathani. Nĩkĩo na ndirĩ thithi ngĩka maũndũ marĩa njĩkaga kĩgongona-inĩ, ndirĩ thithi tondũ ndaciarirwo nĩ aciari ehia manyuaga na makaroka kanitha-inĩ tene. Ndoragirwo kĩroho tene. Ngai ndeithia na ũhe ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai hotithia gũtua matua makwa niĩ, tondũ rĩu ndĩ mũndũ mũgima. Rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana, no rĩu tondũ ndĩ mũndũ mũgima nĩ menyete atĩ we wĩ Ngai wa kĩhoto, na Ngai wa kĩhoto ndegũtũtiganĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai wa kĩhoto ndegũtũrĩra ng'ũrũ tondũ nĩ Ngai. Aingĩ aitũ tũciarĩirwo ndini-inĩ Ũraigua andũ magĩcokanĩria ũkũigana nĩ kanitha na nĩ marumanire ona nĩ marũire metanire mĩrura tũgĩkuĩra kĩroho hau na no tũkũrĩte. Ngai to nĩ ũtũkũrĩtie kũrĩa twakuĩrĩire kĩroho, menya tũkũrĩire mehia-inĩ, tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire gĩkuũ-inĩ gĩa kĩroho. No Ngai tũhe ihinda rĩngĩ no tũtigithũkanie na ihumo ici citũ cia ikuũ cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Reke ngũcokerere laini ĩyo ya gatano na ya gatandatũ. Na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩ, we wĩ wa kĩhooto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ, ngũcokerera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amu rĩ, o maitire thakame ya andũ arĩa aamũre na ya anabii. Ĩtũ tũririkana mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Zakaria akuĩrĩire kĩgongona-inĩ, tiagucagio na mĩtĩ ũguo, thakame ĩgĩitĩka nginya ya andũ arĩa aamũre. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Amu rĩ, o maitire thakame ya andũ arĩa aamũre, ugai ameni, na ya anabii, nawe nĩ thakame wa mahe mamenyiwe. Haleluya. Na noguo magĩrĩire. Tareke tũthome raini ya mũgwanja nĩgetha ũthikĩrĩrie. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no ma ma na ma kĩhooto. Kĩgongona gĩkĩaria, na kĩgongona gĩkĩ kĩraria rĩ, Mwathani arogocwo. Tacoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, ũigue igongona rĩrĩa rĩarutĩtwo kĩgongona-inĩ. Tareke tũthome kamũraini ka mbere kũguũrĩrio inyanya. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki, gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu ya thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Manengerwo macoro mũgwanja, manengerwo ma gwĩka atĩa? Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka, mũraika ũngĩ ũthikĩrĩrie ũyũ, ũyũ woka kĩgongona-inĩ, mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Haha naho kĩgongona gĩkĩaria, ariũ na ithe witũ, kĩgongona gĩkĩaria, kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, ariũ na ithe witũ. Tigai gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai, tigai gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Kĩngĩrũgama kĩarie ũru igũrũ rĩaku, no ũkũnyarirĩka. Kĩngĩrũgama kĩarie wega igũrũ rĩaku, no ũkũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, kĩgongona nĩ kĩaria. Nĩ ndagũcokia na thutha thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Kĩgongona nĩ kĩaria. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, kĩoiga atĩa kĩgongona? Ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no ma ma na ma kĩhooto. Tuhĩtũke hanini na haha ũguo 16. Bwana asifiwe sana. Oh, ĩĩ tũtithiĩte mũno, ta ingĩra thĩinĩ wa kamũraini kũguũrĩrio 18, kamũraini ga kana, kũguũrĩrio 18. Na reke ngwĩre, ndũgatangĩke. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuga igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make. Na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Na hau no ndĩragũthomeire hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ arenda tume thĩinĩ wa waganu-inĩ ũyũ. Nĩ arenda tume thĩinĩ wa mehia maya tondũ Ngai egũtua cira na kĩhoto. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkwaria. Na tareke ngwĩre, ndũgeterere kĩgongona kĩngĩ special. Kĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai nĩ ekũrũgama ho na nĩ egũtua cira na kĩhoto, na ndikoragwo na nganja. Niĩ no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru, ngorwo nĩ wĩra ndanengerirwo ngĩaga kũũruta ũrĩa wagĩrĩire, no mĩthingi ya kĩgongona nĩ ya Ngai, na matua ma Ngai nĩ ma kĩhoto, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia kĩhoto. Kiumei thĩinĩ wa andũ aya maroraga andũ ngoro, umai thĩinĩ wao. Nĩguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa 18:4. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũkiuga, umai kuo andũ akwa, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tumenye tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ. Why? Ona twahota gũkorwo nĩkĩo tũtarĩ magigi na wĩra wa Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Gũtirĩ mũndũ mwega thĩinĩ wa thĩ. Ona arĩa wonaga magĩtua cira ti ega. Ti kuga atĩ o nĩ gũthinga makoragwo marĩ athingu mũno, ti kuga atĩ o nĩ gũkorwo makoragwo marĩ atheru mũno, no andũ marĩ o wĩra-inĩ mwena ũrĩa ũmandĩkĩte, kũrĩ o kĩrĩa monaga. Ona ithuĩ kũrĩ o kĩrĩa tuonaga, onawe kũrĩ o kĩrĩa wonaga. Ona kwaya gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ waku, njoke ngwĩre ũrute sadaka, ũrute igana, rĩkorwo nĩrĩo ngwetagĩrĩra. Mwathani arogocwo. O mũndũ o mũndũ arĩ ona mũcara wake. No ingĩhoya Ngai mũcara witũ ndũgakorwo nĩ wa gũkũ thĩ, ũkorwo nĩ wa kũrĩa igũrũ, gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ Ithe witũ. Atĩ ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, kĩgongona nĩ gĩkwaria. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai, na kĩaria nĩ kĩoiga nĩ kĩohora nĩ kĩohoraga, na gũtirĩ mũndũ kĩendaga gũtiga ũkombo-inĩ. Ta ririkana ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩatahirwo nĩ Afilisti rĩgĩthiĩ rĩgĩikara kwa ihinda rĩa mĩeri ta ĩtatũ. Daudi agĩkinyĩrwo nĩ riboti atĩ kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩahithirio, andũ acio marathimĩtwo ĩ, andũ acio mahetwo ũũgĩ nĩ Ngai ĩ, andũ acio mahetwo ũtonga mũnene ona ngoro ciao icenjetie ĩ. Daudi akiuga nĩ rĩkũrutwo kũu. Njĩra ĩrĩa rĩageririo, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩkĩgererio njĩra yarĩ na marima maingĩ mũno, rĩkĩohererwo rigico-inĩ. Hakĩgĩa mũndũ wendaga gũteithia Ngai wĩra. Ngai nĩwe wathanire njĩra ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩkũgera. Nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wathanire, agĩthiĩ kũrĩnyitĩrĩra. Jehova Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩcinwo nĩ marakara, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria na nĩ kĩnyitagĩrĩra kĩgongona, na kĩoiga nĩ kĩoiga, tondũ nĩ merĩtwo njĩra ĩrĩa mekũgera. Agĩcinwo nĩ marakara akĩũraga mũndũ ũcio wetagwo Perezu, na nginya handũ hau hagĩtwo Perezu Uza ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi ona ũguo akĩakanwo nĩ marakara mũno. Haleluya. Kĩgongona nĩ gĩkuga, kĩgongona nĩ gĩkwaria, na gĩtuohore gĩtũrute ũkombo-inĩ, tondũ nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa gũciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ĩkuĩte kĩroho. Ngoro cia aciari aitũ citiumaga kĩndũ kĩega, ona matiendaga tũthiĩ kanitha, ona andũ aingĩ mahonokaga haha makahũrwo. Kũrĩ aciari atĩ nĩndahonokire, ũroima kanitha wa family hi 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 hi, na guka witũ akĩrĩ guka guo rĩ, nĩ ũmenyaga nĩwe waheanire mũgũnda wa kanitha ũrĩa, ũcoke ume kũu ũthiĩ kũ? Kanitha Kanitha wa bamĩrĩ nĩ waku na thoguo. Ohora ciana igatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Ohoka. Nĩ tondũ na ciana ciakwa ndingĩcioha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ĩ mangĩtwo kĩgongona-inĩ kĩngĩ njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Njĩke atĩa metwo kĩgongona-inĩ kĩngĩ? Kaitathire kwĩ mũthuri mũrata wakwa na ndikũmũgweta rĩtwa, ngĩkora mwanake wake ithe na kanitha mũnene mũno kũrĩa Thĩka, no we kanitha-inĩ kũrĩa ahũraga keyboard. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ithe amwĩrire harĩa ũkũigua ngoro yaku ĩkĩiganĩra, thiĩ ũgatungate Ngai ho. Na nĩ tũkanitha tũrĩa twĩtagwo twa kĩroho, tũkanitha tũrĩa twa gĩthirĩ. Gĩthirĩ gatirĩ kanitha wako, kanitha nĩ wa Jesu Kristo. We nĩwe mũritu. Ngai nĩ atũteithie. Ĩĩ, na no twethaga mbeca, ndũkaigue thĩna. Ona arĩa moigaga kanitha nĩ biacara, yes. Mũndũ angĩendetie maiki ĩno angĩgũrĩirwo nĩ, ũngĩraigua na kĩ we kiugo. Ndũkanatinde ũkĩbicana na andũ, o ũrĩa werwo ĩtĩkĩra. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Atĩ ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, na ũmenye nĩ kĩrutĩirwo igongona haha kũguũrĩrio inyanya, na igongona rĩu ndarĩkia hau, tondũ niĩ rĩngĩ ndũgaga ndũgaga ta kĩrĩa. Ta reke ngũthomere raini ya rĩrĩ ya kana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Hau nĩ ngũkũrĩkĩirie brother. Nĩ wega mũkanjĩraga tũthome hau hangĩ. Raini ya gatano thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya raini ya gatano. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ, akĩũita thĩ igũrũ. Gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni o na gĩthingithia gĩa thĩ. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na mũroiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mũroiyũrwo nĩ thayũ wa Ngai. Mũroiyũrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Na thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Nĩ mũkũreka tuonane rũcinĩ gwa gĩthererũka. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Na angĩkorwo nĩ wanyita ũndũ ndũkiuge ameni. Na ngwĩraga ndũgatue ũndũ ũyũ ũndũ wa kawaida. Menya nĩ Ngai ũkũhete chance ya kũigua ũkamenya na ũkohĩga. Na tondũ twakinyia raini-inĩ ĩyo ya oh, twakinyia raini-inĩ ĩno ya mũgwanja, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Kĩgongona reke gĩtwarĩrĩrie Ngai. Kĩgongona gĩciraga na kĩhoto, tondũ nĩ kĩacirĩrĩirwo na gĩkĩrutĩrwo igongona rĩa thakame. Na araika aku magĩcinĩra ũbumba kĩgongona igũrũ. Ũbumba ũcio ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa atheru na andũ arĩa athingu na andũ arĩa amũre. Kĩringithia mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, gũkĩgĩa marurume na ngwa. Ngwa nĩ ciaku na marurume nĩ maku Ngai. No twanakĩra tũgeciria ngwa nĩ cia Caitani. Twanakĩra tũgeciria marurume nĩ ma Caitani. Twanakĩra tũgeciria heni nĩ cia ndaimono. Caitani ndarĩ kĩndũ arĩ nĩ mũthĩni. Ona nginya renti yaku simu ndangĩona. Ndarĩ kĩndũ arĩ. We Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwambararia mũno. Tũrekere. Tũhe hinya no tũriũkie kĩroho. Tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete. Na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre thĩinĩ witũ. Twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Na tũiga Ngai wĩ Ngai. Reke kiugo gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke kĩororo ta nyama kĩone ũikaro thĩinĩ witũ na gĩtũteithie Ngai. Niĩ ndĩrakĩaria harĩa kĩroima nĩwe wĩkagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na atumia na ciana nyinyi. Othe me mũbango-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuothe tũciarĩirwo mĩciĩ-inĩ ĩna mehia, ĩkuĩte kĩroho. Nĩguo Mwathani tũciarĩirwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra mehia-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ na tũgakũrĩra waganu-inĩ, no tũthambie tũthere tu Jehova mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo ndungata yaku Johana Mũbatithania etire Asadukai rũciaro rwa nyoka, tondũ maciarĩtwo nĩ nyoka, matũrĩte waganu-inĩ na ũhinga-inĩ, rũciaro rwa ũhinga. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩgetha ũtwehererie gĩkuũ gĩkĩ gĩkĩ kĩroneka nĩ tondũ wa mũrukĩ mũru ũrĩa ũragũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndahoya tondũ wĩ Ngai ũnjiguĩrĩre tha, ũiguĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha, na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, na ũreke hĩndĩ yakĩo kwaria yakinya kĩarie. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩaria, ona kĩgongona gĩkĩ nĩ ngwenda kĩarie. Nĩwe ũyũ ũrĩa gĩtariĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa kĩhana. Nĩwe ũyũ ũrĩa ũrenda kwĩgocithia nakĩo, wĩgocithie nakĩo. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ũndeithie na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Rekei tuonane gũgĩkĩa. Na Ngai akũhe mũrigo wa wĩra wake. Ngai akũhe mũrigo wa kũhoya na gũthaithana. Na Ngai akũhe mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ, na ũreke kĩgongona kĩarie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Magongona mothe wanaruta nĩ mekwaria, kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, tuonane rũciũ rũcinĩ.